Sub-county ya Naivasha nĩ imwe ya icigo iria itongoretie na ũingĩ wa njama cia mũrimũ wa cukari ũrĩa ũratuĩka ũtheremete na njĩra nene ona gatagatĩ ga ciana. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene thĩinĩ wa gĩcigo kĩu Warren Ombiro, gĩthimo kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩheanwo matũũra-inĩ hamwe na gũthima mũingĩ nĩcio icũngĩrĩire kũgundũrwo kwa ũingĩ wa arwaru a cukari. Already in our diabetic clinic we have 595 patients on care and 25 children on care. And through this partnership with the Diabetes Management Information Center and Safaricom, more than half of these children are actually on free insulin. They are being given free insulin through this partnership. Ofitha wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nakuru Samuel Mwaura augĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 nĩ mandĩkĩte marigitari makinyĩte 50 arĩa matũmĩtwo matũũra-inĩ kũrorana na wongerereku wa andũ arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa cukari. Turathi tweka ici medical camps all over the county to make sure ati ni tuhota guthie community ni tuga screen andu tugeka awareness niguo ria arwaru ri tukahota kumarehe thibitari tene na makahota guthondekwo tene. Kambuni ya thimo ya Safaricom niyo ĩrũgamĩrĩire waki wa kliniki ĩyo ĩrĩa nĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyĩria mũingĩ motungata makinyanĩru ma ũrigitani.